Ugethathaura magathĩti. Thacio gwene thae mwega tikaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa July. Reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ciothe ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩroiga IEBC's 2027 test stats. Ngathĩti ĩyo nĩratarĩria rĩu maũndũ megiĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ maroneka nĩ magĩte na mwerekera. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC rĩu nĩ gũkorwo kana abitha kamĩtĩ ĩno nĩ megũgĩkorwo makĩhĩtithio. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩna mawĩra maingĩ marĩa maroneka mamwe ona nĩ gũkundererwo makundereirwo nĩ mahinda. Ĩno nĩ kamĩtĩ arĩa megũgĩkorwo makĩhĩtithio megũka mambĩrĩirie wĩra na kĩũndũ gĩkĩ gĩkũhoteka tondũ rĩu magoti nĩ macokete kweheria mũhĩnga ũrĩa ũrarĩ ho. He macira maratwarĩtwo magũkĩrĩra arĩa makoretwo mamũrĩtwo kwambĩrĩria chairman arĩa mamũrĩtwo gũtungata ta commissioners thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano, no ũhoro ũcio nĩ ũracokire gũteanĩrio nĩ igoti. Ona kũrĩ ũguo ndeto ĩrĩa ya kabere ya President William Ruto gwĩkĩra aya ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari, ndeto ĩyo nĩ ĩrateanĩirio nĩ igoti, nĩ kuga rĩu president no acokire ohoro rĩngĩ. Ririkana igoti hĩndĩ ĩyo nĩ rĩoigĩte andũ matikambe gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari, nĩ kuga president egũcoka oho rĩngĩ nĩgetha eke kĩrĩa gĩtagwo regularization kana nĩgetha acoke rĩu agĩtheka mahĩtia mau ma kabere. No nĩ kuga hena kamĩtĩ rĩu hena mwĩhoko atĩ rĩu twĩna kamĩtĩ ya gĩthurano. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 in the dock alone, ngathĩti ĩyo nĩgatarĩria ateti nĩ makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ makera borithi atĩ rathai andũ nĩ tũkũmũgitĩra. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩrarũmĩrĩra ũrĩa warathire na akĩcoka kũraga Boniface ũrĩa Kariuki ũrĩa warĩ mwendia wa mĩarĩro gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ ararũgamĩtio mbaũ-inĩ, ararũgamĩte arĩ o wiki. Arĩa makoretwo makĩruta mawatho ta maya ma kuga rathai nĩ tũkũmũgitĩra matarĩ ho. Mũnene wake wa borithi ndararĩ ho, no rĩu ũyũ kana nĩ acokete gwĩtĩkĩrio nĩgetha akorwo agĩthitangwo na thitango cia njũragano. Macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya People Daily nyambĩtie na rũgano rwa page 1. Ruto men splash cash to mock Kenyan poor. Ngathĩti ĩyo ĩroiga atĩ aruna President William Ruto o rĩngĩ nĩ makoretwo makĩgeria kuonania ũrĩa mena mabesha maingĩ. Aya nĩ andũ makoretwo magĩthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ makĩonanagia ũtonga wao. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthirĩkia na gũtahĩkĩra mũingĩ. Ũyũ nĩ bũrũri wĩna andũ athĩnĩku, andũ matarĩ na mbeca, andũ matarĩ na wĩra, mawĩra ona arĩa me mawĩra marainũkia tũmũcara twa igoto na arĩa angĩ ona me mawĩra ũgacoka ũkaigua mĩcara ndĩrarĩhwo mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Mĩcara nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, mĩcara no ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩgũcerithĩrio. No ateti marathiũrũrũka gũkũ makuĩte mbeca na makonia, arĩa angĩ makuĩte mbeca na mathandũkũ, magacoka magoka icagi-inĩ makoiga nĩ economic empowerment na magacoka hĩndĩ ĩno makoneka nĩ ta gũthirĩkia mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na mbeca. Mwagithia andũ mawĩra, mutheni andũ, mahore magoti maingĩ, mũcoke gũka na tũbeca twa igoto mũkiugaga atĩ nĩ andũ acio rĩu mũraikĩria guoko. Nĩ ta kuoya ikũmbĩ rĩothe ũcoke woyage mbembe ũgaikĩria andũ hau tĩri-inĩ. Nĩ kĩũndũ gĩa kũnyarara andũ kũringana na ngathĩti ya People Daily. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũborithi ũrĩa wonekanire kamera-inĩ akĩretha mwendia wa mask gũtarĩ gĩtũmi, rĩu ũyũ nĩ egũcoka gũthitangwo na njũragano. Mũthenya wa ira constable wĩtagwo Crazy Masinde Baraza nĩ ararũgamĩte mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa Milimani, na ngathĩti ĩno ĩroiga arũgamĩte arĩ o nyiki tondũ ũrĩa ũngĩ marĩ nake wĩtagwo constable Duncan Kiprono we nĩ ehereirio thitango ciothe na agacoka agakĩrekererio. Mũndũ ũyũ warathirwo nĩ Baraza nĩwe wĩtagwo Boniface Kariuki nĩ acokire gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital. Nyina wa Kariuki wĩtagwo Susan Njeri na igoti-inĩ rĩrĩa kĩrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa megũthiĩ ndarahotaga kũhingĩrĩria maithori tondũ ririkane ona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio, nyina wa Kariuki ũrĩtwo njeri nĩ mwana wake orĩirwo nĩwe ndagacoka kuona mwana wake rĩngĩ. Kariuki arathirwo mũtwe akĩendia mask barabara-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi, na mũnyaka mwega nĩ atĩ ndeto ĩno yothe nĩ acokire kuonanio video-inĩ. Nĩkĩo maũndũ maya marahota gũtwarithio kũrĩa igoti-inĩ. Gũtangĩrĩ ũguo Kariuki nĩ kũrĩra angĩũrĩra oro ũguo ta magana ma andũ angĩ arĩa moragĩtwo nĩ borithi. Nĩ kũroneka magana ma andũ arĩa moragĩtwo nĩ borithi nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ mekũrĩra na kĩhoto kĩao na ti ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio. No Kariuki nĩ arĩ na mũnyaka wa atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩonekanire video-inĩ, na mwĩki wa ngero ĩno hena mwĩhoko ahota gũkorwo akĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire. Kariuki akĩnathwo na agĩũka kũragwo arĩ na mĩaka 22. Endagia mask nja wa nyũmba ĩtagwo Imenti House, nĩ nyũmba ĩ barabara-inĩ gũkũ Nairobi, barabara-inĩ ya Moi Avenue. Arathirwo June 17 na arathirwo hĩndĩ ĩrĩa andũ marũrũnganaga makiuga borithi nĩ moraganire mũno. Andũ nĩ kũrũrũngana marũrũngana makĩraitha borithi matigithie njũragano. No ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ na njĩra nene mũno atĩ andũ moimĩrĩte barabara-inĩ magĩthaitha borithi tigai gũtũraga, tafadhali nĩ mũtũragire mũno, na mũthenya ũcio wa andũ gũthaitha borithi nĩgetha matige kũragwo. Noguo mũborithi
anacoka akioneka akioya mucinga akaratha Kariuki gutari gitumi urona kimwe tondu Kariuki ndari maandamano-ini, Kariuki ndari nditimurano-ini, Kariuki ndari na matharaita, gutiari na gitumi orona kimwe gia kumuratha na kumuraga. Muborithi uria wamurathire ari o hau hakuhi na amurathire mwena wa omotho wa mutwe wake na agicoka guthia mutiganitie hau agwite no ta kindu gitari bata aratha. Giki ni kindu kironania haria tukinyite ta bururi wa Kenya. Kariuki acokire kuoyo ni andu a wendi mwega akingirio thibitari hakuhi tagwo Police Hospital na thutha-ini agitwarwo thibitari nene ya Kenyatta guku ni kwara kwiriire thutha wa kuigwo macini-ini cia uthaitini wa mioyo kahinda ga ciumia igiri. Masinde uyu muragani ni muborithi kuma kuria Kayole Police Station riu ni aritwa akorwo agithurimo hakiri nigetha akorwo akiambikirwo thitango ici cia njuragano. Tayari mutongoria wa thitango cia muingi ni etikiritie thitango ici cia njuragano ikorwo ikimungethera na Kariuki eguthikwo muthenya wa umuthi na ngathiti ono raiga eguikorwo agithikwo kuria Githunguri Village kuria mwena wa Murang'a. Muborithi uyu uracoka gutuika niwe mwikwiro kana we wakionekanire akioratha Kariuki wacokire kumuraga uyu ndagagweta aretwo Barasa ni arainamitie mutwe na aroneka kaye kurira kaye na kieha kaye na maithori hindi ya jaji aracokire kwanirira roiga ati ni gukorwo agithitangwo na maundu ma njuragano. No kiundu giothe giki ni kiratuonia undu umwe hindi iria gwathuka murigo ukoragwo wi wa mundu ari wiki. Masinde Barasa ararugamite bao-ini wiki munene wake wa giceceni ni ndoiga ni muborithi wa kuria Kayole Police Station munene wake wa giceceni ndarari hamwe nake. Minister wa Interior ukoretwo akiuga marathane na moragane onake ndarari ho no kuririkana Kipchumba Murkomen no ukoretwo akira borithi marathe na morage na koiga ati borithi oragani ni megwikorwo makigitirwo. No Barasa arari bao-ini arugamite o wiki maya ni maundu na ni murigo egukorwo akuite ari o wiki ino ni thabari eguthi ari o wiki tamonga. Masinde akiratha Kariuki mari na murunawe uyu ndagweta wetagwo Duncan Kiprono akumuratha mambite kuhura Kariuki na maundu maya mothe ni monirwo video-ini. No uyu Masinde Barasa niguo acokire akionania uhuria wa daka uria wetagwo wa urimu niguo acokire kuoya mucinga no ya mucinga niguo acokire kuoneka akiratha Kariuki mutwe. Nikio uyu munathukia wa rithathi ino yacokire kuraga Kariuki no gukorwo agithitangwo na njuragano. Kiprono ni acokire kurekio muthenya uria thitango cia cenjirie igicoka gutuika ni thitango cia njuragano na thitango ici cia cenjirie o muthenya uria gwacokire kumenyeka Kariuki ni akuira thibitari-ini ya Kenyatta. Borithi ngathiti ino raiga borithi to nginya meke maundu ma uguruki hindi marang'eng'ana na arurungani. Borithi ni makoragwo mahetwo mitaratara. Borithi marendwo tu o marumirire watho tondu watho ti kuga gutire kwi watho uria ugaga borithi maundu maria mangika. Ona watho ni utariirie hindi iria kungigikinya gutuike ati muborithi no ahuthire mucinga kana ahuthire rithathi. Muno borithi matibatie gukorwo makigwa mutego-ini wa ateti tondu hindi iria gwathuka muborithi we mwene ni oricoka gwikora thina-ini. Ndangithie kuga ni kwirwo nderitwo, ndangithie kuga ni guthinikeirio, ndathinikeirio ni muteti. Giko kiria ugwika ni giko kiricoka gutuika ni giaku we mwenyewe na murigo ucio uricoka gukorwo wi ciande-ini ciaku. Na no toguo kurathie cira-ini wa njuragano ya Albert Ojwang uria nake worageirwo ceceni-ini ya borithi ya Central. OCS wa Central Police Station wetagwo Samson Talam odome na muborithi ungi wetagwo James Mukwana riu aya nao me bao-ini megwitetera mario ika nigetha monekane kana hihi makiri na mahitia kungikorwo he anene kana ateti mamahuthirite kana mamathinikiriirie nigeka matindikiririe maundu maya aya matigukorwo igoti-ini ona theci matire igoti-ini matigukorwo makimatetera matigukorwo kumateithiriria na kungikinya ni makono mena mahitia ma njuragano o ringi makono mena mahitia maya mario iki koguo angikorwo wi muborithi na ni ureka maundu maria maroneka ti maundu ma watho uririkane hindi iria maundu marithuka na hindi iria murigo urirituha murigo ucio uri ukua wi wiki. Giki ni kiundu kiratuonia wega macira-ini maya ma njuragano marathie na mbere. Ngithie na mbere na ngathiti ino ya The Standard. Ndeto ciake hana iraheanwo ciĩgiĩ kĩmwana kĩnini kĩa mĩaka 14 no tuge nĩ mwana wa biũ tondũ nĩ mwana ono tagĩthiĩte thĩinĩ wa senior secondary. Etagwo Solomon Njoroge mũrutwo wa grade 9 athomagira kũrĩa Bibilion Primary School kũrĩ July 7 mũthenya wa 7 mũthenya wa Jumatatu. Njoroge ngathĩti ĩno raiga oimire thukuru agĩcenjia uniform agĩthiĩ kũhũra mũbira nĩ tondũ nĩ mwana wendete kũhũra mũbira. No akĩhũra mũbira o rĩmwe nĩguo acokire kũigua mũrurumo tane wa viringi. Mũbira nĩ kũhuhagwo viringi no murumo ũraiguire ti murumo wa viringi warĩ mũraramo wa rithathi na kũhinga na kũbucia. Njoroge wathakaga mũbira arĩ thĩ arĩ mũrathe kũgũrũ na ndarathĩtwo rithathi ĩmwe ndarathĩtwo rithathi igĩrĩ arathĩtwo rithathi ta ithatũ na kahinda-inĩ ga thikũ ithatũ Njoroge kũratuĩka acokire gũtwarwo thabarĩ ĩrĩa President William Ruto oigĩte. President oigĩte atĩ andũ marathwo magũrũ na nĩgetha macoka kũrathwo magũrũ matwarwo thibitarĩ makorwo magĩtwarwo borithi na noguo thabarĩ kana ĩno nĩyo thabarĩ ĩrĩa Njoroge mũrutwo wa mĩaka 14 agereirio
atwarirwo thibitari mathaa ma utuku agicoka gwikio thero ya borithi na ikirio thero ya borithi na nguraro ciake ona gutari na urigiti wikiene. Mwana wa miaka 14 wina nguraro cia rithathi agaikio thero acokia aikare na ruo rwake oroko. Ithe etagwo John Kive Mugai ndahotete kuona uhuruko kana ndakoretwo na maundu ma kuhuruka ona mathaa ma gwethera family yake ndakoretwo ari namo. Kuma muthenya ucio wa Sabasaba Mugai akoretwo agitwikania kuma Limuru agathie Tigoni agathie Nairobi nigetha arore kana mwana wake no agikorwo akirekererio nigetha ahote kumuhe urigiti. Njoroge arathirwo rithathi ithatu kuguru kwa urio na gutwikaga ati arathwo rithathi icio ithatu no kugwagwire na ciana iria ingi mathakaga nacio mubira cio ni ciahotire gwithara no ni gutwikaga agwite thutha wa kuhurwo rithathi ithatu. Borithi niguo macokire guthie nginya haria ari makimwongera rithathi ingi kuguru guku kungi kwa omotho makimuratha ndira. Oguo mathire nginya haria agwite magicoka kumwongera rithathi ingi na Njoroge aroiga mathakaga mubira na aratake hindi no niguo macokire kuona andu aria mokite na ngari ya white na aya nio macokire kumuratha gutari gitumi gia kumuratha. Aroiga arathwo acio amari na ngari ino ya white ndagweta moire thimu magita borithi aria macokire guka na kirori. Borithi aria mokire macokire kumwoya makimwikia rori ni tari murigo wangu na ikitio rori-ini o akiuraga thakame o agikayaga ni undu wa ruo. O hindi iyo niguo acokire gutwarwo thibitari ya Tigoni agithecwo cindano ya tetanus akiohwo bandage na hindi ino maundu maya marekika rithathi uririkane irio maguru agicoka gwikio rori ringi handu ha gutwarwo thibitari toria thibitari ya Tigoni yoigite atwarwo thibitari ekuheo urigiti mwega acokire gutwarwo borithi na Ngathìti na gatariria maundu maya mothe. Ithe wa Njoroge ni huka kure mwena wa Limuru. Muthuri uyu ni aroiga muthenya uyu wa Sabasaba ni athiete wira o agerie gwethera family yake ndoiga ni huka no akiona wira ndungirutuka ni uria gwathukite agicoka mucii. We Njoroge ni arokete thukuru muthenya ucio no maundu mathie na mbere na guthuka. Thukuru ni amahete rutha koguo thukuru ikimahe rutha nigetha mainuke na thukuru yekite uguo ni kuona maundu no marathie na mbere na guthuka. Arimu makiona ti kwega ciana ikiheo rutha ikirwo ikiinuke nigetha maundu macio magithie na mbere na guthuka ciana ikorwo iri o micii. No Njoroge ainuka ni undu wa wendi wa guthaka mubira ainuka athire rutite uniform agithie kaharo ke hakuhi na nyumba yao guthaka mubira mena aratake o hau nyumba yao na hau thutha niho kiharo kiri. Kive ithe wa Njoroge aroiga kindu ta thinacira cia hwaini niguo ahurirwo thimu ni murio wake mukuru akimwira Njoroge ni arathuna ni ekirwo rori-ini ya borithi athio nake. Ithe aiguire thakame yake yothe kayagandira mwiri oimire mucii ta mundu urirwo ni meciria no oimire mucii na kuri ogwati uririkane muthenya uyu wari wa ogwati tondu maundu maya ma maandamano no mathiaga na mbere. Koguo oimire mucii kwina ogwati uyu wothe agitengera thibitari ya Tigoni na atengerete mundu hana ta atukanirwo ona kinya thibitari ambire guthie mochari tondu eherwo murio wake ni arathwo. We onire murio wake ni kuragwo oragwo no ni akenire kumenya mwana wake ndakire muku agiciria thie thibitari kuria gukiri na urigiti agithie wodi agikora mwana wake ni ohwo bandage na roho bandage arugamirirwo ni borithi. No thibitari ya Tigoni ni amucokire kumwira ethe ngari nigetha Njoroge atwarwo Kiambu Hospital kuria agiteithikira. Thibitari ya Tigoni ni onire uyu ari na nguraro ciendaga gukorwo ikirigitwo ni thibitari na ohoti makiria koguo neritwo atware mwana wake Kiambu no gutire ngari ingiahotire guthie gutire ngari angionire tondu gundu guothe ni kwari na mirurungano. Koguo hindi iria ciririe muno netha ngari aga ni erire thibitari ya Tigoni egerie gutungatira mwana wake na nigetha arare mamucenjie muthenya uyu ungi gwakihorera mamutware Kiambu kana hihi mamutware thibitari ingi na akiinuka oi mwana wake thibitari. Rucine ruru rungi ni acokire gutengera Tigoni o ringi arore mwana wake akorire mwana wake ndari ho kuria mwana wake kweciritie ni arakiheirwo muno hihi aragitwara thibitari kundu kungi. Acokire kwirwo mwana wake ethero na nguraro ciake na ruo rwake na rithathi ciake ona ndekuigwo thero muthenya umwe acokire kuigwo thero thiku ingi igiri mwana mwihire gutari urigiti no bandage yohetwo na kuratuika hindi no budget no hetwo maguru ya ihurite thakame no ithe ni acokire kurihe thina muno gugituika murio wake ati ni gugitwarwo igoti-ini arehe thina no ria ciuria na hihi ona nduma agitama wakiri mambia kumuteithiriria ni gwacokire gutuika ati mwana wake ni gutwarwo igoti-ini agithie igoti-ini gweterera mwana wake no ningi mathi igoti-ini borithi mayoka makimwira mwana wake ati ni erekererio na makimwira ati erekererio oro uguo gutari na board ati erekererio o uguo ethire na free board hindi no niguo maracoka riu kumutengeria thibitari-ini ya Kenyatta kuria etereire gukorwo agithinjwo nigetha akirutwo rithathi cimwe kana hihi ona kuria mahindi mainikangite magicoke gutuika ni meguthondekwo. Uyu ni mwana waikitio thero ena mahindi moinikangu. Maundu macio makiha magataririo ni Ngathìti ino ya The Standard. Gerekia
na maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Kwĩna wagagu mũnene nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciana iria iraciarwo igacoka kunyitwo nĩ mũrimũ wa HIV. Ici nĩ ciana iragwatio na njĩra ya kuonga. Riboti njerũ ĩrĩa yarutĩtwo nĩ UNAIDS ũndũ ũmwe na rũhonge rwa NASCOP ĩrauga namba ya ciana iria iragwatio HIV kũhĩtũkĩra iria rĩa nyondo na beno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩ gĩa kĩeha. Nĩ kũratuĩka atĩ ciana ici cia ngenge iragwatio HIV tondũ manyina matirĩ ũrigiti-inĩ ũrĩa wĩtagwo ARV, either nĩ kwaga kwambĩrĩria ũrigiti ũyũ kana amwe magakorwo nĩ mambĩrĩirie ũrigiti no magacoka gũtiganĩria ũrigiti ũyũ gatagatĩ-inĩ. No ũndũ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ ona haha nĩ haroneka hena ũgwati ũngĩ, nĩ kũroneka kwĩna wongerereku wa mũrimũ wa HIV. Maũndũ ma HIV nĩ maũndũ makoretwo megũkũ, rĩmwe nĩ tuonekaga mbara ĩno kĩrathiĩ na mbere ĩgatwarithio na njĩra njega, tũkona arĩa mararwara mũrimũ ũyũ nĩ namba ĩno nĩ ĩracoka thĩ. No riboti ĩno ĩrauga kwĩna wongerereku wa mũrimũ wa HIV na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania hena wĩra mũnene wa kũrutwo ndeto-inĩ ĩno yothe ya kũhũrana na HIV. No ndeto ya kĩeha nĩ atĩ ciana iria cia ngenge iraciarwo igacoka ikagĩa na germs cia HIV nĩ ũndũ wa kũnyua iria rĩa nyondo kuma kũrĩ aciari mataranyua ndawa ici cia ARV. Na beno nĩ ĩroneka nĩ yongererekeire na ĩkongerereka na njĩra nene mũno. Macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ngĩũka nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Tũgathiĩ ũrĩ mũtambo nĩ tũracokereria. Rĩu tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nyambĩte na rũgano rwa page 1 rwa ngathĩti ĩno. Rĩu igoti inene nĩrĩteanĩire wamũrani wa commissioners a kamĩtĩ ya IBC o hamwe na chairman wa kamĩtĩ ĩno Erastus Thekon nĩ ũndũ wa President William Ruto gũkararia igoti rĩrĩa rĩoigĩte matikambe kwamũrwo ona thutha wa gũthũrimwo. Igoti nĩ rĩoigĩte aya no mathũrimwo no matikambe kwamũrwo, na kwamũrwo nĩ kuga President abatiĩ gũkorwo agĩeterera maũndũ maya mothe. President nĩ acokire gũkararia igoti hĩndĩ ĩrĩa acokire gũkindĩra wamũrani ũyũ thĩinĩ wa ngathĩti ya gĩthirikari. No ũyũ ngathĩti ĩno raiga ti ũndũ mũnene. Ũndũ ũrĩa mũnene haha rĩu nĩ atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩkindĩrĩte wamũrani wa commissioners aya othe mũgwanja thutha wa igoti rĩrĩ gũteanĩria cira ũrĩa ũratwarĩtwo wa gũkĩrĩra kwamũrwo kwao. Igoti rĩoigĩte aya matikambe gũkindĩrwo cira ũyũ wa kũmamũra ũtambĩte gũtuĩka nĩ watuithanio. No rĩu cira ũyũ tondũ nĩ ũrĩkĩte gũthirĩrĩkĩra nĩ gũkiuga atĩ President no amamũre rĩngĩ na njĩra ya gwĩkĩra marĩtwa mao ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari werũ. Angadererwo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkĩtie gwĩkĩka, koguo aya nĩ andũ mangĩgĩkorwo makĩhĩtithio ihinda o rĩothe, ona hihi mũthenya wa mũthĩ mahota gũkorwo makĩhĩtithio. Yani igoti harĩa rĩte President eterera nĩgetha cira ũyũ wĩ igoti-inĩ ũthire, no nake President akiona ndegweterera agĩthiĩ na mbere akĩmekĩra ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari. Kaũndũ gaka ga kũmekĩra ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari cira ũtarĩ mũthiru, kaũndũ kau nĩko karateanĩirio nĩ kuga President no acoke ho nĩgetha mekĩre ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari rĩngĩ. Tũcoke ũhoro wa cira ũyũ arĩa marathiĩte gũkĩrĩra wamũrani wa abitha ya IBC. He maũndũ maingĩ maroigaga, nĩ moigaga gũtiarĩ na regional balance, atĩ tondũ andũ amwe nĩ monekaga moimĩte province ĩmwe, no igoti rĩratendetwo ĩno rĩkiuga provinces iria ciarĩ ho tene rĩu itirĩ thĩinĩ wa gatiba ĩno twahĩtũkirie mwaka wa 2010. Haha twaria cira ũyũ maroigaga atĩ Thekon ũyũ chairman mena Mary Sorobit moimĩte kuma province ya tene ĩrĩa yetagwo ya Rift Valley. No igoti rĩarora rĩrarorire na gĩkaũntĩ rĩroiga Thekon na wakuma kũrĩa mwena wa Turkana na Sorobit atĩ oimĩte kũrĩa Uasin Gishu County. Thutha wa cira ũyũ commissioners aya nĩ gũkiuga no mehĩtithio na nĩ kuga mena wĩra megwĩkorwo makĩrika tondũ maũndũ nĩ maingĩ me mbere yao. Mena wĩra mũnene mbere yao tondũ ona gũtikĩrĩ na mahinda. Mbere hena ithurano nini na maũndũ mangĩ ma gũbangĩra gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ithurano nini ibatiĩ gũkorwo ikĩbangĩrwo kũndũ gũtiganĩte. Kũrĩa Maraba kwĩna gĩthurano kĩnini, gũkũ MP wĩtagwo Maruru Ijedi nĩ akuire, Baringo kwĩna gĩthurano gĩa Senator tondũ William Cheptumo nĩ akuire, Banisa kwĩna gĩthurano tondũ MP wĩtagwo Hassan Kuro nĩ akuire mũtino-inĩ wa barabara gũcira kwa mweri wa gatatũ. Kũrĩa mwena wa Unguja Opiyo Wandayi nĩ amũrirwo thĩinĩ wa cabinet, kuguo kwĩna gĩthurano kĩnini. Kasipul ũndũ mwena wa Bere North kũrĩa Kasipul MP wao nĩ ũrĩa wĩrĩga kũrathĩrwo gũkũ Nairobi, nake Joyful Roko agacoka gũkũamũrwo thĩinĩ wa cabinet, nĩkĩo kwĩna gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Bere North. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Kamĩtĩ ya IBC rĩu nĩ ĩroneka gũtirĩ na mũhĩnga ũngĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩho thutha wa Akenya gweterera na njĩra nene. Ngathĩti ĩno raiga tayari atĩ kwĩna ngucanio thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, na ngucanio cia mũng'ethanĩro kũratuĩka nĩ ciĩgiĩ no gakorwo arĩ mũrirũkia wao wa federa. Mũng'ethanĩro nĩ maroiga nĩ megũkorwo me hamwe na nĩ magakorwo na mũrirũkia ũmwe wa federa, no kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehete ngucanio mũingĩ-inĩ. Ngathĩti ĩno raiga mũng'ethanĩro nĩ ũroneka wĩ hamwe na makaria kiugo gĩa kuga twĩ hamwe, no kũratuĩka atĩ keheri-inĩ aya nĩ makoretwo mena ngucanio, nĩ makoretwo mena mbara. Ciama iria irĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ciama ta ithathatũ. Hena kĩama kĩa DCP, Wiper,
PLP DAPK kiama kia DP odume na kiama kia Jubilee ado karodo haha ni moigete ati ni marenda kuhuranira gite kia president na haha niho ngucanio ikiri ona kuri oguo rigathe wa Gachagua roiga ati matire na ngucanio na noigete ati andu a gicio kia Mount Kenya no mathure mundu ungi oro wothe kuona ati ni mathurite William Ruto mwaka wa 2022 na koiga ati andu ni mathurite William Ruto gicio kia Mount Kenya moiti wa gicio kia Mount Kenya na giki ni kiundu kironania andu gicio kia Mount Kenya matingitwo ni akabira na andu aria makoretwo magita andu a gicigo kia Mount Kenya ati ni akabira aya ni andu mena agenda yao tondu andu magethura William Ruto ni moiti mogikuyu Gachagua ni aroiga ati uria urageria kuhanda nyamukano thiini wa mung'ethaniro ni president we mwenyewe no akoiga meguikara hamwe na nigetha makagĩa na uiguano na makoiga uiguano wao gatigirira ni mamura mundu umwe ugacoka gutuika niwe mung'ethaniri munene wa president William Ruto ithurano cia mwaka wa 2027 Gachagua no igite ati ni undu wa wendo wa bururi ni makaiga mwendo wa mundu kiumbe kando ati o mundu ni agate mwendo wake eta mundu kiumbe nigetha makorwo makirora mbica nene ya wendo wa bururi no andu aria moe ndeto ici wega ni maroiga ati kwina ngucanio na ngucanio iria atuika iria ci haha ni gatagati ga Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'I na ici ni ngucanio cia no gatagati kao bati gukorwo kineo federa ya mung'ethaniro muno ndeto iria edito ironekana edito haha ni ati Uhuru Kenyatta ni kuratuika we ni tae mwena wa Matiang'I na Gachagua ni kuroneka mwena wa Kalonzo Musyoka Jeremiah Kioni ni akoretwo akiuga ati mundu uria ubati gukorwo akineo tigiti kana uria marayukia meta kiama kia Jubilee ati one Fred Matiang'I no ugiyo wa Jubilee na gwacoka gutuika ni wagagitie ciama iria ingi cio cia mung'ethaniro ciama ici cia mung'ethaniro ici ingi thengi wa kiama kia Jubilee iroiga gutibatie gutuo itua riri ria ndeto no ubatie gukorwo akineo tigiti na no ubatie gukorwo agituo murirukia wa federa maundu maya mataikarĩirwo thi nigetha macoka gutuika ni megucirirwo metha-ini Gachagua nake no athogete ndeto na makeria tondu ni eriga kwira Matiang'I arugame na kiama giake nigetha agacoka gukinyanira na ni kuratuika ati Gachagua roiga uguo nigetha akorwo ni egutigirwo kiama giake ni gigutigirwo gicigo kia Mount Kenya kiika na maya maundu magathi na mbere na kurehe ngucanio ingi ci haha ngathiti ino ikiuga ni gatagati ka Eugene Wamalwa na George Natembea giciasa no tuge ni protege ni tuge ni muruto wa Eugene no Natembea rukuratuika ni agite ngumone ni agakira uria wakiri mwalimu wake wa giciasa Eugene na ithuguda riake ria tawe movement rigacoka gutuika ni riyukitio na njira nene muno ni kuratuika ngumweno nene Natembea riu ni ambiriirie kwagagia Wamalwa na kiama giake kia DAPK no bara ici igithie na mbere andu a Kalonzo Musyoka nao ni moigite ati matikwenda kuona kio ni hakuhi nao na nikio micemanio ya mung'ethaniro ikoretwo igithio ni chairman wa kiama kia Jubilee wetagwo Torome Saitoti Kioni akoretwo akiorotwo akerwo ati ni muthukia na ni mogayukania ati miario yake ni yagwaturanga mung'ethaniro na andu angi makoiga hihi Kioni no korwo he andu angi ararutira wira uguo guku mung'ethaniro-ini ona waigua ati makiaria miario ya kuga me hamwe ngathiti rorenga ni gukoretwo na tundu tweho twa ngucanio cia kahora ngucanio na guku rungu ngioka kurikia na maria megathiti rucine ruru riu aruna president William Ruto nikunatuika ni maigitwo na kana ni tuga ni maguthitwo ni iteve ria mung'ethaniro kuga ati biashara yothe itanitio na hinyaniria ria methiini wa githirikari ati biashara yo ibatie gukorwo ikigomerwo na kiria yendagia gitikagurwo riu aruna president maroiga uyu undu ni undu mundu muno na makoiga uyu ni mubango oro ungi wa andu aria me mung'ethaniro-ini gukorwo makiagagia na guthukia economy ya bururi wa Kenya atongoria a mung'ethaniro maroiga ati biashara yothe itanitio na andu aria me thirikari-ini igomerwo na indo ciayo itikagurwo na makoiga kugura indo ici kana kugura indo cia biashara ici andu aria me thirikari-ini no ta undu umwe na guteithia thirikari nigetha hote guthie na mbere na maundu ikoretwo igika maundu ma unyitani wa migwate na maundu ma njuragano Kimani wa Icũng'wa gokirira ndeto ino akoiga uyu ni mubango wa guthoga uchumi wa bururi na akoiga ati muingi ona watiga kugura indo ici cia makambuni maya ma andu aria metanitio na thirikari ati guo muingi niguo guthie hathara ati muingi watiga kugura indo cia makambuni maria maretanio na andu a thirikari ati muingi guo mwenyewe niguo guthie hathara na Aaron Cheruiyot agathirikia aria me mung'ethaniro iria koiga kwanja hindi ino andu mekwirwo matikagure kambuni ici kogwetwo cia andu aya me thirikari ni hindi gukorwo igithondeka faida nene muno makiria na koiga mung'ethaniro ni andu moreirwo biu ni meciria and Cheruiyot aroiga anene a mung'ethaniro ati ni akavira matari na umithio no mung'ethaniro guo uroiga undu umwe inyuĩ mwe thirikari-inĩ mũtingĩũraga andũ na andũ ao arĩa matigara muoraga ciana ciao macokage gũka nduka-inĩ cianyu kũmũrehera mbeca nĩgetha mũthiĩ na mbere na kũmũragĩra ciana makĩria koguo maroiga nĩ mekũgweta kambuni iria a Kenya mabatiĩ gũkorwo atĩ matikagũra na matikahutia na matikagũra indo iria ithondekagĩrwo thĩinĩ wa kambuni ta ici macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ okora arĩ na biashara rĩu maũndũ nĩ mokĩte magacoka magateithia biashara yaku na okono wale na musi ndole
tondu ngoma ne uhurunjire ugakigua he handu uri handu uraigua tiho hagirire uria woyanaga ni ukite na ni egukuoya ringi biashara yo no igacoka ti undu biashara yo kuhingwo Ngai nĩ aigĩte no ĩrĩcoka na no ĩrĩcoka ti ũndũ gũtuĩka atĩ mũciĩ waku nĩ waharaganirio nĩ caitani no ũrĩa kongĩ kwanja ũhikie atumia ana akiugaga araheana kĩndũ ndabu irathimo ndabu agĩkorwo akĩgĩ no mweri no nĩ nyona nĩ wendete hau mũno ũngĩrekererio aca no kũria ndĩroria atĩrĩrĩ hĩndĩ aroiga arakũrathima ndabu rĩ na mũciĩ waku nĩ waharaganire rĩ haha rĩ wakũrathimwo ndabu nĩ kuga atĩa ndabu atumia yes na ũkahota gũkahwo nĩ wamaheirio ona ciana ciaingĩha ona ciana nyingĩ ni na ciothe gũtirĩ ũrararĩra na ciothe ikoneka ciĩna riri kamata ciĩ container kotwe mũndũ wĩna kana kamwe na ndarakahota biũ no kona 50 na Ngai nĩ arakũhotithia yes na ngwĩciria ti horu nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrĩ watho hagĩthũkĩra ha athaki au nĩ hega atĩ ndũkagĩe ecia no tangĩkĩria ndaigua Gacaina ndiũĩ ndĩrora kana nĩ kwarĩma ndaigua Gacaina anga nĩ kũrĩ kaũndũ kau atĩ gwatuĩkaga ũgĩa mwana ũmwe no hĩndĩ ĩyo marĩ birioni 1.5 koguo nĩ ũngĩacokirio makarora hĩndĩ ĩyo nĩ Mũcaina ũrerwo mwenyewe nĩ thirikari anga makarora makona rĩu Mũcaina andũ birioni 1.5 rĩ o mũndũ agĩa tatũ rĩ nĩ gwathũka nĩ Afrika makinya birioni 5 makarigwo mekũigwo kuona Gacaina nginya maũndũ ma ndawa cia kũrebia ũngĩnyitwo no gũitwo tondũ andũ birioni 1.5 rĩ mũcoke mwĩhe andũ nuthu yacio ndawa cia kũrebia matuĩke igege igege milioni 500 mũratwara kũ icio nĩ ingĩha na njigua kana ka Mũcaina kahingũragia maitho ka mĩaka mwaka ũmwe nĩkĩ mũndũ arĩa araumũkania biũ na mũkũrũ ndamenya kana nĩenda kuona wega ndaigua no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ makĩhe ciana rĩtwa rĩ magũithagia mbakũri ĩno ya cuma kĩrĩa gĩkũgamba rĩu mwana kwena atĩ mwonjerere ũrairie kũ kwagĩrĩte mũno ndĩrathiĩte kĩnangobu ngagera harĩa hetagwo atĩa Kahang'i ndakaigua kena harĩa mwenda andũ ũgĩthiĩ nĩ tũthiĩte rĩu mĩena ya Njabi-inĩ na nĩ twĩragwo rori yagwa andũ nĩ matige gũthiĩ gũtahia kĩrĩa yagwa ũtoĩ nĩkĩ rori ĩragwa hau andũ marora ũguo makona ai ũyũ nĩ ta thabuni mũringe no ĩna tũbambũs andũ nĩ moya kĩrĩa kĩ hau makoiga nĩ tũkamenya nĩ kĩhũthĩkaga tũkamenya gĩkĩ twatahia rĩ nĩ gĩakĩ thutha kĩ mũciĩ rĩu kĩrĩa tũbambũs rĩ makarora na gũtirĩ kĩrori kĩa mata ona maya ti mata marauga gũchup ndeka ta 5 nĩguo mararigirwo ai nĩkĩ tũracenjia nĩkĩ tũrekururia ũguo kumbe kĩrori nĩ kĩa ngu gamu ĩno ite rĩu mũndũ arũga mũthuri na mũtũngi ũkanyitithanio ta gĩtĩ mũtego ũrĩa wa mbĩa mũtego wa mbĩa wa gamu nginya ĩrũgamagio marakorirwo hau rĩu nĩ mararutirwo maragucanio maragucio rĩu nginya he ũrĩa ũrageria gũteithia ũngĩ mũgatwarwo thibitarĩ mũrĩ anana muohanĩtwo rĩu ndaigua kĩ Njabi nĩ marahoya ũteithio mũndũ wothe ũrigicĩirie akĩmende kũ ũguo mũthiĩ mũmateithie gũthiga andũ rĩu no mathigirwo ndũĩ ti wathe ti mũrimũ no rĩu wĩ mũmanĩrĩru wambe wonũrwo nguo ona yaroria gwĩthiti tũthandũkũ andũ makĩoya tũthandũkũ tũu makĩinũkia mũigana twa mbia ndĩ mbeca ciakuagwo ndiũĩ na marori ĩkakuona ĩkaheo escort ĩkaheo escort rĩu hĩndĩ ĩyo rori yagũithirie tũthandũkũ tũu andũ moigire nĩ mbia magĩkua magĩthiĩ natuo mũciĩ mathiĩ kũhingũra rĩ kumbe nĩ kainda mbirũ ciathamagia nyoka
Noko kathanduku gaku noko koimana cuthu oyo ngine gitarara mara ireja cia nä mbia of course nä å kuire tå ingä othe mara ireja nacio nyåmba mwaranagia we tå geka wakora ki ndakå gitarara makorire nginya nyoka ä na njaromi wahingå re agakå ria nä atä